Nĩ mĩaka ĩna ĩtigarĩte nĩguo mũtaratara wa mathomo wa hau gatene wa 844 ũkorwo ũgĩteanĩrio kaimana gũkũ bũrũri-inĩ na gũtigwo tu mũtaratara wa mathomo wa CBC, na thukuru nyingĩ ikoretwo ikiarĩra mĩtaratara nĩguo gũkorwo ikinyanĩire gũthomithia mathomo maya ma CBC ta ũrĩa thirikari kũhĩtũkĩra Ministry ya Gĩthomo ĩbangĩte, na makĩria gũtigĩrĩra gũtirĩ mwana watigwo na thutha. Na kumana na nditi nene ĩrĩa ĩrĩho kũrĩ mathukuru gũkorwo maharĩrĩkĩte kũigana na njĩra ya gũtigĩrĩra indo iria arutwo marabatara mathomo-inĩ maya irĩ kuo, rĩu thukuru cia andũ kĩũmbe nĩ ciũrĩtie thirikari kũmathukagĩra kĩgĩna ona kana kũmahe ngombo cia raithi nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahota ona gwaka irathi na laboratories. Rĩtana rĩrĩ rĩgĩikio nĩ mũrutani mũnene wa thukuru wa ACK Thika Memorial Peterson Gichuki hĩndĩ ya ũrugũria wa thukuru mwena wa Gatuanyaga. No tũhoe thirikari cia matũra na thirikari nene moke na no matũteithie. Wa mbere, thirikari nene no ĩtũhe mbeca kana no ĩkorwo na fund, revolving fund ya gũteithia gwaka macukuru. Tondũ reke njuge tarĩ gwaka thukuru ũyũ tũthiĩte bengi tũkaheo loan na tũkaheo na interest nene mũno, ĩraheo 16%, 17%, 18%, na mbeca icio ciĩna goro mũno. Mwena-inĩ wake mũthikabu wa ACK Diocese ya Thika Julius Wanyoiki akiuga mahingũrĩte thukuru mwena ũyũ thutha wa makaya kuma kũrĩ aciari aingĩ arĩa ciana ciao ikoretwo igĩthiĩ kilomita nyingĩ kũrĩa thukuru irĩ. Akiuga thukuru ũyũ no ũgũteithia kũnyihia mũhatĩkano mũnene thĩinĩ wa mathukuru marĩa marĩ mwena ũyũ. Oho thukuru ũyũ nĩ ũkũrehe ũgarũrũku itũra-inĩ rĩrĩ kuona haha wakĩtwo hararĩ gĩtumĩro kĩa irabu. Ihoya thĩinĩ wa county government tondũ kũrĩ mũgũnda waheanagwo nĩ Del Monte, metĩkĩre matũhe gĩcunjĩ kĩigana ũna kana nĩ ĩka ta 5 nĩgetha twake cukuru. Ũritũ ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa county ya Kiambu mwena ũyũ wa mũhuro Thika East nĩ atĩ macukuru mena ciana nyingĩ. Gacokia ngava nĩ tondũ rĩa twareherwo cukuru mau nĩ maendeleo thĩinĩ wa Gatuanyaga, na haha harehwo cukuru hararĩ kĩrabu. Koguo no tuge Ngai nĩ acokagia mahoya nĩ tondũ rĩa ithuĩ tũrarutĩrwo ithabu tũkareherwo kaniva tũkareherwo cukuru, hau no tugire mau nĩ mawĩko ma Ngai. Mũnini wa gavana wa kaunti ya Kiambu Rosemary Kĩrĩka ũrĩa ũrekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ akiuga thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũkĩria thukuru cia natharĩ na oho gũtigĩrĩra nĩ ciathondekwo na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Kaunti ya Kiambu nĩ tũrĩ na mũbango wa kũrora ECD iria tũrakorire kuo, nyingĩ tũrakorire citarĩ ũrĩa kwagĩrĩire tondũ nyingĩ nĩ ngũrũ, koguo ũhoro wa gũcirehabilitate twĩnaguo mũno. Nyingĩ nĩ tũrĩ na mũbango wa gũthondeka ECD njerũ na ũrĩa tũreta model ECD classrooms. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.